Ngatho cia mwanya Mũrori ngonyite ugeni muthenya wa umuthi njite kumuhewa maingĩ muthenya wa umuthi ndiroka imwe kwa imwe kuma witeithie guku ni cukuru uri ukoretwo ugiteithĩrĩria ciana no gweka makania ni ati waingira uramba ugatungwo ni mbica yake mako kuria cukuru urakorirwo ukimomorwo na riu ciana cia kuma kirathi gia form 1 form 2 form 3 oro hamwe na form 4 muthenya wa umuthi ciako igithomera kirathi kimwe ni ndendie kumenya hihi gitumi kia cukuru ukorwo ukimomorwo hihi ni ngucanio iriku ikoretwo igithie na mbere kwatanginya kwenda kumenyekana hihi ndeto ino ni irakorirwo ikirifoto kuri relevant authorities na ndakorirwo gikiranania na director ugo ndugathiore mitambo etikira guthikiriria hamwe na Thank you muno Mũrori ngonyite ugeni muthenya wa umuthi njitagwo muhewa wa maingi na ningicerire guku ni witeithie hahetagwo atia guku gwitagwo Muthara witeithie kundu kuretwo Muthara na guku ni cukuru hihi wa mundu kiumbe cukuru hihi no wa muthuri urona mwena uyu na muthuri uyu ni mundu differently abled no na ari uguo akauga na gukorwo hihi akihingura cukuru koretwo kinyitirira ciana iria citarehota na iria ciumite micii itarehota na thutha ucio ni kuragire na gicanjama kiria kiratumire cukuru uyu ukorwo ukimomoragwo uguo urona video-ini na andu maramomorira cukuru uyu hihi ni ngucanio kuri nayo na ndeka iyo uguo guikaire ciana ciothe cia kirathi kia form 1 form 2 form 3 form 4 ciguthomagira kirathi kimwe hihi ni ndeto ina kiha muno makiria kuno muthi no ri maumirira mekumiraga na hindi cukuru iria ingi irako igikenerera maumirira gukorwo makiumite na njira njega aya ko no kurira mararira kundu marairwo nginya irio iria ciraigitwo haria iria ciana cingiakorwo cikiria Januari iyo njitike tuko tukinyaniria na muthuri uyu akorwo agitwira hihi maundu haria makinyite uria guikaire na nginya uria gugithie na mbere na hihi update kana ni reportete maundu maya kana iria administration ni ramuteithiriria ni tuke kwina thirikari kwina MCA kwina MP kana ni ageretie kumakinyira tucoke tuko tugithie na mbere karibu sana rora hari ugeithie mwiroreri no mwiroreri witagwo guku niko na nginya ritwa ria cukuru Thengio muno mwiroreri nie njitagwo George Mwangi na toguo mwaigua ni director wa cukuru ino etagwo St George's Cornerstone Secondary School na ikoretwo hakwa ihinda ria miaka 10 riu wow kahinda ka miaka 10 mukoragwo na arutwo hihi capacity igana atia namba ya arutwo a cukuru ino ithakagira gatagati ka igana ria 40 nginya igana ria 70 riu kuma hinda kwagire na public no mbere yo ni makoragwo na maringi makiria uguo tuge uguo thaici uguo kumomoretwo ciana igana ria 40 ithiko na handu ha guthomera niguo niguo kuri ndori uguo ni undu wa mwirori amenye hihi the magnitude of the issue at hand tukiuma hau no nyende tuhe history hanini ya cukuru ino ndirona we different abled no wako kinjira hihi ni ukoragwo githie walks na iria cikoragwo mbeca cioneka igagicoka guku thukuru ni guteithiriria ciana no nyende tuhe a brief history about this school cukuru ino ndambambĩrĩirie miaka 10 mithiru thutha wa kuona thina uria wakoragwo na ciana citu guku tondu hindi gutiari public school public school ile yari kuo yari o Mangu na nona Mangu ni national school koguo riu Mangu ndia savaga itura riri na ngiona ni kuri ciana nyingi nundu ni kuri kware ci guku ciana ciarikagia class 8 cigathie kuruta mawira kware-ini kana cigathie kuruta wira nduthi-ini riu undu ucio ni wa tumire ndecirie uria tungiungana na aciari aria ciana ciao itathiaga cukuru ingi tondu cukuru ciakiri kuraihu na ciari boarding koguo tugithondeka CBO tugiuka hamwe na aciari tugicoka tugietha handu ciana cingithomera na tukiambiriria kirathi gia form 1 ucio wari mwaka wa 2015 na riu kumania na hau ciana icio cigithie na mbere na igikoraga kahora nginya igituika examination center na nikoretwo examination center kuma mwaka wa 2019 how has the cukuru ikoretwo giperform atia tuna ujuria mwaka wa 2020 mwagire main grade hana atia okay ni turutite grade ta ya B maita meri no ni undu ringi ni ukoraga ciana nyingi iria tugeragia guthaitira ri ni ciana ringi iria mbere yo ya giki twitaga 100% transition ri ni ciana itonaga kundu gwa guthie no thutha ucio riria kwagire na 100% transition riu ukoraga riu mwana uria hihi tuona ni mwana utari na hinya muingi na ringi nda performete wega na kuruta mwana kuma grade yo ya
tuge mwana unyitite max igana ria 80 kana igana ria 90 umurehe nginya onokorwo ni grade ya C na cukuru teno itari na resources cia kuigana na itari na support ona iriku kuma gwi thirikari ni ukoragwo wi undu muritu muno riu koguo ona ucio kana umwe kana eri managia C+ kana B ri ucio ni wira ukoragwo wi murute na njira nene ni wira muritu ni wira tukoragwo turutite nema tukima hau ri no nyende tuke hari the issue at hand ndona guku ni kumomorange no nyende twire uria kurathie na mbere na utwire himakinya maria ukiritie gutacukia make watho riu ni ndahurirwo thimu ni murangiri witu kwi mweri 3 kuu kwari Saturday nigetha tukiroka kuhingura Monday nukuona riu twatigitie ta thiku imwe nigetha tuhingure ngihurirwo thimu ni murangiri wakwa akinjira ati ni kuri na andu maramomora cukuru na no ukadokire ukimenya riu andu acio maramomora cukuru ni ariku na ndoka ndakorire ni ta hindi mararikiriria gwika ngero iria mekira na koguo ndakinya no kuma moimire na tondu mari na andu makuite tarimbo ifoi na mari ingi mari anake ingi ta 20 uguo riu ndingihotire kuma confront na gutire kindu ta kutonda ndanengerirwo ngirwa ati kutio ndeno ri ni akuga ati nituguka kumomorerwo ndigiciria hihi no ukore ngi ni undu wa mathina ma haha na haria ri ringi andu acio ni nie magire na ngiciria ngikoni kutonda ri no mako matwarite hihi gwa cifu kana hihi kwa station ya borithi iria hakuhi koguo ngietha cifu in fact ona ni gutukora tukorire haha agitwira ndari na information ngithie borithi gutiari na information all the way kuma patrol base nginya kwa OCPD haria Juja gutire kundu kurari na information ati kwina andu maroka kumomora cukuru ino niguo wow riu ri nitui apart from mwana wa borithi kwina aruta amethirikani tuna MCA tuna MP wa guku ni werete kumakinyira ni ndu wote thioro wothe tondu ciana irathomera guku ri ni cia andu aria mamaikirie kura niguo ni ngeretie kumakinyira ni ona ngikorwo ndihotete kunyita MP we mwene ri andu aria mamukuhiriirie ri ta riu aria representatives aria me office ino ya ward haria Maraba ni mena information iyo tondu ringi na ringi ri andu acio kuma gikiro kia MP ni gukorwo kwi hinya ringi ona ngikorwo wina namba yake ni gukorwo kwina hinya kwikatia no mundu ta MCA ni twaritie nake no challenge ile tukoragwo nayo ta private schools ri ni ukoraga ringi ateti ni makoragwo na thina na correlate na private schools no do wa opinion ikoragwo formatwo ati iyo ni biashara ya mundu kiumbe ona gutuika guoka ni uhoro wa cukuru ri ni nyonaga hena mahidi handu ta hau tondu gutire mwana private ciana ciothe ni cia thirikari na ithuĩ tukoragwo ho nigetha tuteithĩrĩrie public tondu tariu uguo ndakwira ri tugiuka guku gutiari na public school handu ona hariku koguo ringi mundu angega kunyita thina wakora private school ta thina wa muingi ri ni hakorwo ni hena thina tondu cukuru ti biashara ta ĩrĩa ĩngĩ niguo athirio hau ni wega njurie kiuria kia riri what makes your school not to be a business? This cukuru no ti business tondu wa riri ngiuka guku nie wa mbere ndari mutwarithia wa bodaboda no ndari mwarimu kiria itari ni wira itonete wa warimu na ni hakinyire handu ngiona mutino wa barabara ndona mutino wa barabara ri ngituika bedridden na hindi iria ndaimirire ri kuma thibitari na gucoka kuhona ri ni ndaiguire ni wega riu nyambiririe gukinyira kioneki giakwa na niguo ndokire kundu kuriku kundu guku na tubeca turia ndari natuo ri twari ta ciringi 30,000 koguo ndire investor wa kawaida uria wethaga mbeca ta capital agathie ko invest handu ngiona there is a need kuna social need gutire na cukuru na ngiuka nginyita andu ngimera atiriri nie ndi mwarimu ni njoi kunyita coka na no tuhote guthondeka kindu nginya gigatuika cukuru na tugiform CBO yo ndirakwira ya miaka 10 mithiru riu twina certificate ya CBO na miaka 10 tukirana na ciari kiria kiothe mundu angihota kunyita
no anyite ona ungikorwo tari na mbeca ri no urehe kiria wina kio angikorwo ni nguku kana angikorwo nduri na kindu ri ndungiaga uhoti wa kuruta wira ta labor thina wa cukuru koguo twathiaga tondu guku gwitu the economic activity ni uhoro wa kware riu kiria twekaga ni twathiaga tukahoya andu aya menjaga mahiga ta mundu mwe witagwo Haruni ni ithe wa MP uria wa kuria Thika ino constituency no turiganitie ni atuteithĩtie muno na mahiga ringi kuma rori ta 4 kana 5 tugathie tukamahoya mahiga guku kungi tugoka tukeyakira cukuru na hindi yo ni twaritie na mundu uyu riu mwene mugunda uyu na agatwitikiria na agatuonia haria twagirirwo ni gwaka cukuru koguo tumiakite ukahora na aciari mundu tekuhota kurehe mbeca akarehe kindu ta nguku kana taburi tugacoka riu hindi ya kinya endire cingikigia na demand tugaciendia ona ta riu noguo twikaga muciari uri ungiaga mbeca nyokaga na mburi ungirora guku cukuru ino ni ukuona kwina bata kwina mburi indo icio ciothe cirehetwo ni aciari o mundu akigeria gwika atia na tondu background yakwa ni ndi mundu rehetwo na thina muingi ngurire cukuru ya ciana ciina disability riu ni ngoretwo ni njuyaine na thina na ni menyaga na ni nyendaga gwika undu uria wothe ingihota kuhatura mundu kuma thina-ini na ni njui githomo ni njira imwe ya kuhatura mundu kuma thina-ini uria angikorwo naguo wow fast forward tuthi na mbere unjire hi mutaratara uria kana mubango uria wina guo riu kuona ni kumomoretwo nginyagia thaa ici kumomorerwo niguo ndirerire aciari ndiramera ni cukuru wa momorwo ni structures cia momorwo no kioneki kiri oho na tari wona guo kugikinya kumomorwo ri aciari aria mokire haha ri ni kwari na andu aingi maturaga atiriri angikorwo hau hena thina ri no twehere hau tuthie handu hangi twake handu hangi na migunda ni miingi iria ina andu mangienda gutuhe na mangi tuhote kugia na lisi njega na agreement njega igitire ne watho kuge maundu macio ringi ni mo tungikorwo tutekite kuma kiambiriria tondu hindi ria woka na thina tocio ndakwira ndokire naguo guku ri no uremwo ni gwika background check tondu thiaga ukoria mundu kuria ni kwao ugatwarwo kwa mwene na hindi ria watwarwo kwa mwene ri titena ntu wothe tari we nginya kuria uikaraga ri nduthiite ugeka search ukamenya kana ucio kuhete niwe mwene no the fact that ni tuikarite haha miaka 10 ri ni kuronania ucio watuheire ri ena claim tondu angikorwo miaka 10 gutire mundu uri woka agakwira ati thenga hau ni hakwa ri ona thaa ici gutire mundu ukite akaiga ati muhaka wako ukinyite haha ri no kuona ona ucio watuheire na claim no ringi gwagiko kwina mathina maria ringi tutangihota ku understand megie family tondu gutire mundu utoi mugunda uyu wothe kuma kenda nginya rugongo mugunda eka kuma 8 no wa family imwe ni wikaine ni wa family iriku na tutiokire ati tukiheo ni andu angi matari ya family iyo twaheirwo no andu a family iyo koguo riu kwaga kuiguana kwao ri ithuĩ riu tugekora hau thiina wa etagwo crossfire tukanyitwo riu ni githina kiu kiao twita cukuru no ni turagirika muno tondu mangirambire masovu maria iki na mangirokire matuhe information iyo na mbere matwire ni maremanwo kana matinaremanwo ri ni tungiagire na kahinda o kuma riria kigeranio kia mwisho giekirwo mweri wa 11 ni tungiakona na kahinda kega ga kwehera hana guthie handu hangi yes riu ri ni ndona kuria ni ucorete coka mureci gucokia cukuru mwena uria harathi ati tureka uguo tondu wa riri cukuru no nginya uthie na mbere tondu nawe hindi ria ukire ri ndukurie kwina ciana ciukite na ciana icio ciukite tondu wa riri nie ndigitue kia hinya wao riu tutingituika ati ni tugukua ngoro thaa ici ati tondu hatire cukuru na kuringana na kaliba ya ciari iria tunayo kana gikiro kiao ni ndiramenya kwina nditi nene muno especially ukirora riu mathina maria mekuo ma kimbeca mamuciari especially wina mwana ta form 4 gwiciria ati riu ni ekwambiriria kuguthie gwetha cukuru handu hangi iyo ni nditi nene muno koguo turona atiriri ni raithi gwetha haria hatari na dispute na tariu kuringana na information iria tunyitite gukinyeria thaa ici ri ni ati ha tuikarite no hakorwo na dispute no makinya meru haria ri kuma haria ri hau no twake na twike atia no twake na structures temporary koguo riu kiria twina kio ri ni wendi ucio wa kuonia ciana ici ati tutigukua ngoro no ndu ucio watukora ri ni part ya muturire ni mucite gwaka kiria
semi permanent structure nigetha mathomo makorwo magithii na mbere niguo tureciria gwika tondu icio no structures iria ingioya kahinda kanini gwaka na kiria tutari na kio ni hinya wa mbeca no tari tungiona andu a wendi mwega metikire gutu support na mabati na mbao no tuhote gwaka cukuru ino na within 1 week tukorwo ringi tukiambiriria ringi guthii na mbere na cukuru irathi ithatu ingi ni ta how much like toni ugiakite guku riu cost ya mabati ni gicenjetie no ucio hihi ni undu ingihota gwika ati na kuhurira andu eria tatu thimu no tariu hathara iria twathie haha ngwiciro na gukirwa ni urona ni hathara ta kuma ta milioni 1 tugitua gukadiria tondu riu kirathi gigwakwo ta giki na gikorwo kina condition njega ri ni kiriaga kuma 250 gikia mahiga no irathi cia mabati riu ingihota gukadiria kiria gia kio ici nego no tariu kirathi standard iria turakite tariu haha ri kirathi giki ni gia 30 ni gia 30 by 20 na kiu ni kirathi kiiganu kia ciana guthomera koguo riu ni twi harakati-ini cio kiundu giki ni gia tukora na njira nene tondu riu mundu ndangihota cukuru igioka kuhingurwo ugacoka riu goka ringi na no igwa riu ta maundu ta riu muthe nginya ciana icio itina ria ranji tondu riu kiria twehokete ati ni kirairwo naho ni turaruzire nginya desk ni turaruzire nginya boli ni turaruzire nguku koguo ni hathara tutari turahota guikara thi na kumenya ni hathara igana ate riu ngwenda waririe mundu urakwirorera haria o gituheaga namba ya thimu mundu hihi muciari ena hoti makiria no ende kunyitirira kioneki gia cukuru ino igatuike ya kugona mwiro-ini wake ona ciana ciothe ciauma kirathi kimwe ni wakiona nginya kumomoragitwo wa mbere ni ngwenda kwamba kwariria muciari wothe wi cukuru ino tondu kuringana na umuthiri matinahota gukinya othe nundu wa hihi information iria manyitite ndimere atiriri tutigukua no tuguthie na mbere na cukuru no iguthie na mbere na wakeri njoke njaririe andu aria othe marenji ndorera ndimere ati kuringana na uria muona haha tukoretwo twiho miaka 10 na wendi wakwa nginya ngiuka haha wari mwana wothe witura riri ndakanage githomo na ni tuhotete tondu makiria ma ciana 600 ni igereire moko-ini maitu na ukinyiria hau no twende guthie na mbere no uhoti wa mbeca riu niguo ukinyite ugatwagira na no twende kuheo support ya mbao na mabati nigetha tuhote guthie na mbere kumania na hau tutire na irathi 4 form 1 form 2 form 3 form 4 tutire na labu turari nayo na tutire na staff room turari nayo na tutire na office na turari nayo na icio ni indo iria turabatara na njira nene nigetha tuhote gwika atia neta tuhote guthie na mbere na cukuru na heana namba riu namba yakwa ya thimu ndu wa mundu wa wendi mwega mundu wina hauja ngira kurugama na kioneki gia cukuru namba yakwa ya thimu ni undu wa mundu wa wendi mwega ungienda kurugama na cukuru ino ni 0721 799 547 0721 799 547 na jitagwo George Mwangi. Wow. Mureri otogwa akigwa tukoranagira na Mr George Mwangi niwe director wa cukuru ino na nikuo njukire gwitika abu thutha wa ciana gukora cukuru yawe momoretwo haria marathomagira hi ni undu wa ngucanio cia thukuru haria wakitwo cia gifamily no kuratuika mwena uria ungi gutire na ngucanio no mahote gukorwo magicokia irathi ciao na mahote gukorwo magithie na mbere na mathomo mao na mbere heno hau ni ya director uguo hi ungienda kurugama na kioneki gia cukuru uyu ungienda kurugama na ciana irathomera cukuru ino no akigwa ni cukuru charitable na ni mwakiona nginya director ona kini differently abled ni tutikere hi go support cukuru ino na mbere ya director for inquiries ungienda uko ina rufaa ungirehe ifati ungirehe okindo yothe ungihotithio namba niyo iyo kama kawaida tukiuga ni njita kumuhia wa maingi until the next time bye bye nawapenda sana.